Thai thathaiya Ngai thai. Makĩaria thutha wa gĩikaro gĩa kanjũ ya ndundu ya athuri a Gĩkũyũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩambaa, athuri aya nĩmahinyĩrĩirie bata wa kũgĩa na mũmbunge ũgũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria iria iratabanagio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wao mũtigairĩ Paul Koinange wona gĩthurano kĩnini kĩanĩrĩrwo gĩa gĩcigo gĩkĩ. Koguo tũrathaitha andũ a Koinange magerie gũikara thĩ na ithuĩ Kikuyu Council of Elders thĩinĩ wa Kĩambaa twĩ hamwe nao no nĩ tũramera maiguithanie matũnengere mũndũ ũrĩa wagĩrĩire na nĩ tũkũmũunga mũkono na tũthiĩ mbere nake. Ũrĩa andũ aya megũbanga, mabange ũndũ andũ othe megũkorwo, andũ ao a mũciĩ wao metĩkanĩrie nĩgetha nao moke kũrĩ ithuĩ twĩ ta Kikuyu Council matwĩre twaiga mũndũ ũyũ nĩwe tũrenda atwarithie ũrĩa ũkũhota gũtwarithia ũhoro wa mũhecimiwa na mbere. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ maikĩtie ihoya kũrĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Koinange makĩenda magĩe na gĩikaro kĩmwe na kũiguithania nũ mekũrũgamia kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ nĩguo gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria na iria irambĩtie gũtabanio nĩ mũmbunge ũcio. Metĩkĩre gũikara thĩ na macarie mũndũ ũrĩa mekwenda ithuĩ andũ a Kĩambaa tũthure nĩgetha acoke gĩtĩ kĩa Paul Koinange, tondũ tũtingĩenda gĩtĩ kĩa Paul Koinange gĩthiĩ na kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ tũĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ eyendi na no mathũkie project iria ciothe irarutagwo nĩ Koinange. Tũgĩcira ũrĩa ithuĩ tũngĩenda wĩra wa mũhecimiwa ũrutĩke, ũthiĩ na mbere ũrĩa aratũigĩte, na nĩgetha Kĩambaa itũ ĩkũre, na nĩgetha Kĩambaa itũ tũtige kwĩrwo nĩ ũyũ na ũyũ. Tũgacemania kuo. Koinange ahurũkire thutha wa ndwari ya ihinda inini ya mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.